na nĩ atĩ ngucanio gatagatĩ ka aikari a Mwea hamwe na nyamũ cia gĩthaka ya gũgĩkinya mũthia, na nĩ thutha wa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KW gũkorwo rũgĩcokia makĩria ma njogu 50 runyanjara-ini rwa Mwea. Kũringana na ũrĩa ũragĩtongoria mĩhang'o ĩno kana mĩhang'o ĩno niwe Alex Koech akiugĩte atĩ njogu ici ciagĩkorirwo cikiuma runyanjara-ini rũrũ mwaka-inĩ wa 2022, nake mwandĩki wa rũhonge kana mwandĩki mũkaru wa rũhonge rũrũ rwa KWS mwena ũyũ wa Mwea kana wa Embu nĩwe Lagat nĩ akiugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na hathara nene na ĩrĩa ĩgĩcũngĩrĩirwo nĩ njogu ici na makĩria wanangi wa irio cia mũingĩ mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩire ũgũthiĩ hathara nene gũkorwo makĩmarĩha. Major Alex Koech mutwarithia wa ndege wa KWS ũrĩa aratongoretie mũtaratara ũcio wa kũthamithia njogu nĩ augĩte njogu ciathamire kuma gĩcigo kĩa runyanjara rwa nyamũ rwa Mwea mweri-inĩ wa Oktoba ciĩ nini na vuvu akavinda iciaranĩte na gũkinya makĩria ma njogu 30. Nĩ augĩte nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka njogu na andũ. Okay, my name is Major Retired Alex Koech. I'm a helicopter pilot, Kenya Wildlife Service. We have been having an operation here removing elephants from the community. Elephants left this place, this park, Mwea National Park, last year, October. When they left last year, October, they were less than 20. Now, when we are bringing them in, they are now over 30 because they have reproduced. The operation is not easy because of the terrain and the thick vegetation. We also have tarmac roads, so we have to control vehicles when we are crossing with the animals. Animals don't want to see people or vehicles passing the road. Augustine Lagat mwandĩki wa kampuni ya KWS county ya Embu nĩ augĩte Virigiceni ĩrarĩ na umithio thĩna ĩrĩa macemanĩtie nayo nĩ mĩgũnda ĩrĩa yathũkangĩtwo nĩ njogu na no nginya mangĩrarĩhire arĩmi. Kwa majina ni Augustine Lagat, mimi ndio county warden Embu. Kazi ya leo imefana sana. Tumefaulu kurudisha ndovu ambaye zilitoka nje ya park mwezi wa 10 last year. Na wakitoka nje ilikuwa chini ya 20. But wengine wamesalia kwa hiyo forest ya Kengen ambayo inapakana na Mwea National Reserve. Shida imekuwa ikisumbua wananchi, kuleta distractions, sana mambo ya crops. Esther Cherop mũrũgamĩrĩri wa runyanjara rwa nyamũ rwa Mwea aratarĩria gĩtũmi kĩa njogu ino gũthama nĩ ng'aragu ya mwaka wa 2022 na gĩtũmi ĩrarĩ rũĩ rwa Thiva kuuma ĩgĩcũngĩrĩria mũvaka wa runyanjara rũu kuunĩka. Mimi naitwa Esther Cherop, mimi ndiye warden Mwea National Reserve. Mbuga hii mwaka jana kulikuwa na ile drought ambaye ilikuja mwezi wa 4, ndio ikafanya wanyama wakatoka nje, kwa sababu hiyo Thiva River huwa ni boundary ya hii mbuga. So walipoona kwamba hakuna maji, ilikuwa rahisi kwao kwenda upande wa Kengen. Ngĩribotera Muthingi TV, mbĩtagwo Mwende wa mbere. Haya, cia mwanya mũno Mwende wa mbere nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega kumagia